Farodhi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwirori wa Farodhi wa Thayo TV, ndakunyita ugendi na ndakugeithia haria hothe uri wi mwega. Ndirehoka wi thayo wi Kenya kana nja wa bururi. Ndirehoka ati nithiite na mbere na guturumirira mwaka uyu wa 2026. Ngai ni akumenyerire agakugitira na agagutirithia wega na Januari, na ndirakihoka hihi no korwo probably we fasting kana hiya akuthiaga April kana wetandatu. Ona ikondo kingirite fasting January, probably no kondo irabanga ukiingira February kana haria hangi, tugacokia ngatho na ngakihoka no githiete na mbere wega. Riu ni mahinda mega riu ngigukaribisha na mwaka uyu mweru. Haiko ni hindi uranyithania na ithu mwaka uyu mweru. Turi akenu muno makiria ni gukoragwo cagurite guikara haha. Asante sana ni gucagura gukorwo wi umwe witu. Tabarira no rugamirirwo ni Express Terazo and Tiles Center, aria mari hari itura ria Eastern Bypass ria ya Kamakis, handu hetagwo Karuguru. Wahituka RFH Hospital mita nini ni ugukora dukane na muno makiria na signboard dune na billboard thaka muno dune. Iri hau koguo ni ugukorwo kihudumierwo, na ni ukuona hena gakenge maraciara no gatiri karahingurwo. Gabati uko gakihingurwo kiambiriria kia mweri wa February turaingira, na koguo angikorwo uyu umwe wa andu aria maraka wi mbere muno makiria, tondu Express Terazo and Tile Center tamakame muharine wa mbere gutigira indo iria ciothe uri bataraga thiini wa mwako. Kana ni terazo, kana ni tairo, kana ni cioro, sinks, showers, accessories ciothe ciacio ni njwiri ni urionaga kuu kwa Express Terazo and Tile Center. Koguo ingira itura ria bypass na tuyona parking nene muno makiria. Ono ngiuka na rori tuko hapo ni ukuna hako miga wikota ina rori twinayo ya ukudeliver indo icio ciothe. Mafundi twinao mekuraniria gwikira terazo na tairo. Koguo mundu witu ndukaigwe na wasiwasi haria hothe uraka, tutakuja hapo tugoka site niyo to make sure maundu mothe ni twarora na nigetha riu twambiririe kurutithania wira. Koguo ikorwo ni ukwenda gukorwo gikirwo terazo kana tairo, riu ndwaranirie na namba eno 0798008008. Iyo ni yakwa ndamiheana nigetha in case ugikahura kuage kumanyita ukahurira. Namba yao ni 0798333000 0798333000. mete wa magahurira nigetha wira ucio korore mwega. Na niwega umaririkanie kwena discount nene muno wona wamera waigwa uku gwa Farodhi wa Thayo TV. Koguo ngimeta na gutira makanio raka muhaka-ini boda kuria mwena wa Maraba kana raka kuria Maraba ino egi ya guku mwena wa Malindi. Ni kuri Maraba na kuo ya efu area ngine ya Malaba. Ukorora akakuria Isiolo kana ukorora akakuria Kohokoho kuria Kinyona county ya Murang'a, ona kana kuria mwena wa Moro
gutire handu mataroka koguo ni wega warie nao tene mubangane 0798333000 ndekereri na kuria Mwalimu Farm tuthiete wega muno na thengio kuri aria maiguire horo wigie Mwalimu Farm last week na magiuka ndamurio ni mweri wa kwigwatira no ni mwaka wa kwigwatira na hindi waigua twario horo wigie a fruitful year akorwo ni fruitful no nginyo nawe utume mwaka ucio twike fruitful hariwe na nikio no nginyo kageria nigetha undu ucio goka wega tondu utangigeria ndungimenya no uhote turakendia 1.1 million cash 1.2 million installment British 50 by 100 na kambuni ya Site Point Properties Limited rungu rwa Rosemary munene na mugunda ucio ni muirigire na wi hakuhi muno na bypass tondu ni ndagika 18 kuma bypass. Can you imagine 18 minutes na ni thutha wa Kamakis korako thoko nene muno ni kaunti ya Kiambu. Of course do akiriganiro farani igire na ugerere haria rwa igire hau Quickmart kana the Greater Eastern Bypass ire rako haria kona andu igine moe kona wi Kamakis hefarere igagire hau gathie nginya Mwalimu Farm tukioe na beno warie na nie ngutaririo rio kwigwatira broti ya 50 by 100 nigetha wake immediate mwaka utanathira 0798 008 ni ukuheo details icio makiria thini wa ndumiriri urio na wona twarikiriria tabarire na mahinda mega ngoronge karibisha Reverend Maina wa OTC Goko Studio Shito. Karibu sana Reverend. Thank you muno. Yes. Dikire na uru niye. Ndi mwega na Jesu. Na ni amenyereire. Na ngeithie mwiroreri witu yuge ndakugeithia na ngeithi ndo mwathani ni ndi na uru ngoro yakwa ni njega na ina thayo kuma kwirigana. Ego. Na no ndirakiuga kwenda kumutungatira. Dikire na uru. Yes. Uga twabe tuhoe. Ego. Nigetha horo cio korwo i mwega. Okay. Jehova Ngai itho mwathani witu Jesu Kristo mwene hinya wothe ningugutiana ningukwambararia mwathani gwitikira gutundengere ihinda riri baba nigetha twarie kiugo giaku. Thengiũ mwathani ni tondu ithe witu ni utonagira kanya baba nigetha tukwambararie na tukugoce mwathani ona tumiririe ngoro cia andu aku iria ciuritwo ni hinya. Kĩo ndagũthaitha Ngai wakwa tugithi kwambĩrĩria itikire kugia hamwe na ithuĩ utwike maundu mega mwathani kiugo giothe ingiaria gituike uteithio kuri andu aku mwathani ni tondu ithe witu kiugo nikio gitumagiriria gigekira ngoro citu hinya baba ona igatwikira mwihoko wa rucio mwathani ari othe ngoro cio ikiinamite mwathani uromaririkana nigetha ucina mure baba ni tondu ina hinya no hoti Ngai we niwe wendire Sulaimani ati angiga gutungatira ngoro yake endete na menyere irira cia watho waku ni ugatuma uthamaki wake uture wihandite ono mumenyagire no mugitagire mwathani ndakuhoya andu aya aku ithe witu ni makwendete ni menda gugutungatira no kungire mekoraga me magerio-ini ni tondu wa mathina mwathani uromateithia no maiguire tha tutingeriganirwo Ngai ithe witu ni kuiga bururi guoko-ini gwaku mwathani urotuteithia no tuiguire tha ihinda riri kurituhite ona atongoria itu mwathani magakorwo matekuiguana ni tui we niwe mwene bururi uyu Ngai na we nowe ungituma ithe witu kugie thayu na we nowe ungituma kwage thayu ndakuhoya Jehova Ngai ware mari muoyo ni tondu agukaya kuri andu aku marakaya a bururi mwathani ithe witu ndahoya urotuiguira tha no tume bururi uyu ugie na thayu aingi baba ni mahitithitio njira mwathani na kuhenio na mbia ona ithe witu makaheneka o enyewe mwathani no ni njui ithe witu guti undu no mutungihota gwika ithe witu tariho atongoria no maremo Ngai no we nduri waremo tondu we niwe murata wa hakuhi gituteithie no tuiguire tha ari othe makomete mathibitari mwathani ndamaiga guoko-ini gwaku baba marohonio niwe Ngai na maiguire tha niwe aria marwarire micii Ngai ona angi maranyua ndawa na mathaa mwathani ndakuhoya ithe witu uromahonia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na tondu we wi Ngai mwega ndingiiga thirikari itu guoko-ini gwaku baba witikire mwathani kumaririkana ona kumeka maundu mega ona ruo ruria ithe witu Jehova rukoretwo ruriho kuri wa Kenya na thirikari mwathani no yongehota kurweheria baba ithe witu ona nguraro iria andu mekiranite enyewe kwa enyewe we niwe wikiranaga nguraro no gacoka ukaihonia Jehova ni nguguthaitha we niwe ungiariria ngoro ya muthamaki ona ngoro ya munini wake na atongoria aria me thutha wake nigetha mamenye ithe witu kiria kina thina na bururi nigetha kugia baba kugia na thayu tondu guo noguo tungienda
Andũ aingĩ mwathani nĩ makuĩte, na angĩ ithe witũ ikuũ cia kũragwo, na angĩ ithe witũ makeyũraga nĩ tondũ wa mathĩna, na angĩ ithe witũ makeyũraga baba makanyua ndawa mwathani nĩ tondũ wa kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Na tondũ we nĩ ũheanĩte mũthamaki wa bũrũri ũyũ mwathani, wamũheanire na gĩtũmi gĩaku, arĩria ngoro yake baba, mũhingũre maitho make one mathĩna marĩa mang'etheire bũrũri, nĩgetha ithe witũ ũmuonie njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera. Weka ta ũguo ngumo no gũcira gũcokerera. Ndakũhoya borithi citũ mwathani, nĩ tondũ nĩ irahũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, gũkagĩa na kinya ũitĩki wa thakame. Mwathani twagũthaitha, onao nĩ aciari Ngai na marĩ na ciana o ta ũrĩa twĩna ciana. Mwathani, ona maũndũ marĩa tũrona ithe witũ mabuatĩte Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, mwathani twakũhoya ũromũgitĩra, ũromũiguĩra tha, we Ngai ndũkareke thũ ciake cione muoyo wake. Mwathani, nĩ tondũ we nĩ ũgitanagĩra baba, o ta ũrĩa waheire Elisha rũirigo, mwathani ũkĩhũra thũ ciake na ũtumumu mwathani. Arĩa othe maretha muoyo wake Ngai ũromũhitha matikae kuona, na tondũ gũtirĩ mũndũ werire agũteithagia kũũragana mwathani, we nowe mũũragani ũrĩa wĩ gatũ na gũtirĩ ũngĩ ithe witũ ũkĩrĩte we. Twakũhoya aya moete ithe witũ ithenya rĩaku Ngai, nĩgetha marutage wĩra wa kũũragana matarĩ na tha, mwathani twakũhoya angĩ no kũhũthĩrwo nĩ ũrĩa mũũru Saitani, ona magongona marĩa marutĩtwo magaikĩrio bũrũri ũyũ wa Kenya, na marĩa tũrutĩirwo mwathani magaikio mwena wa Mount Kenya. Jehova Ngai, nĩgetha tũtũre tũrũaga na tũtikagĩe mũthamaki mũgĩkũyũ ona kana Deputy President mũgĩkũyũ. Mwathani ndakũhoya magongona macio marutirwo baba ithe witũ tondũ nĩ waririe ũhoro wamo, ũroteithia atongoria aitũ magĩe na kwenda kũmenya ũrĩa gwekirwo, nĩgetha Ngai nao marute magongona ma kũmomora magongona macio, nĩgetha kinya Mount Kenya ĩgĩe na thayũ. Twarutĩirwo magongona ma kũmenana, twarutĩirwo magongona ma gũkanĩra hĩndĩ ciothe. Nĩ njũĩ ithe witũ Ngai we wagĩa ho maũndũ mothe nĩ mekwagĩra, na tondũ wĩna hinya na ũhoti ũrotũteithia mwathani. Ona maũndũ macio tũronire kanitha-inĩ ti rĩa mbere na ti rĩa kerĩ. Jehova twakũhoya gitĩra kanitha waku mwathani, nĩgetha ithe witũ gũtige kuonekana gĩcambio, ona gũtige kuonekana baba kanitha mwathani ta thĩinĩ wa siasa. Mwathani twakũhoya ũroigua tha Ngai no tũteithie mwathani. Arĩa me njera maririkane no maiguĩre tha, angĩ nĩ maigĩrĩirwo igenyo matehĩtie, ona angĩ mwathani matiehirie no nĩ macirire mwathani makĩremwo nĩ gũcira baba makĩoho. Ona arĩa mwathani metereire gũtuĩrwo ithe witũ twamaiga guoko-inĩ gwaku. Nĩ tũĩ baba kũrĩ mehirie baba na no merirĩte mwathani. Jehova Ngai twakũhoya ũromaririkana Ngai, no maiguĩre tha no mateithie baba. Weka ta ũguo ngumo no gũcira gũcokera mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ Ngai mwathani ithe witũ we nowe ũngĩtũteithia, tondũ mawĩra methĩ mbia gũtirĩ, na andũ aku baba Ngai nĩ marabatara kũrĩa na kũnyua, mateithie no tũiguĩre tha. Ndagũthaitha Ngai nĩ tondũ andũ arĩa othe matwĩroragĩra marĩ mabũrũri ma ũgeni ithe witũ kũndũ gũtiganĩte, ndamatũmĩra inya witũ ihoya rĩrĩ Ngai, wĩtigĩre ithe witũ kũmateithagia. Nĩ tũĩ angĩ maragerera maũndũ maritũ, angĩ me mabũrũri-inĩ mena mbara ona rũmena, ona angĩ mararuta wĩra magĩkũmagwo, angĩ matirĩ maratathi mararuta mena guoya. Mwathani ndakũhoya ũromateithia. Angĩ ithe witũ nĩ marutĩte mawĩra nĩ mendaga kũinũka no matingĩhota tondũ matirĩ maratathi. Mwathani ũromatemera njĩra no tuĩke wa kũmonekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mabũrũri marĩa mothe mena mbara mwathani twahoya thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Ona ihuhũkanio iria cingĩkorwo mabũrũri-inĩ Ngai twahoya baba ũrocirũgamia na ũndũ wa hinya waku. Thĩinĩ wa thĩ yothe tũkwenda thayũ na gĩkeno kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we, na tũkwenda ithe witũ bũrũri o bũrũri tũkorwo tũkiuga Ngai nĩ ũmwe, na mabũrũri marĩa matakũĩ mamenye atĩ we wĩ Ngai. Weka ta ũguo mwathani ngumo no gũcira gũcokerera. Na rĩu ũguo nĩguo twahoya tũĩ atĩ mwathani ithe witũ nĩ waigua na nĩ ũkũhingia ona marĩa tũtanakwĩra ithe witũ mahingie. Ndungata ciaku ciĩkĩre hinya arĩa othe ithe witũ makũhoyaga na roho, nĩgetha rĩrĩa megũkũhoya igũrũ rĩgiĩ bũrũri ona mathĩna marĩa mekuo mwathani ũgatũigua. Naguo kanitha waku Ngai ũwĩkĩre riri nĩ tondũ wa tha ciaku.
roho mũru ithe witũ ũrĩa ũkoretwo ũtũmĩte andũ makorwo makĩrũa na kũhĩtania mwathani twakũhoya roho ũcio rotoma na wage hinya na rĩu ũguo nĩguo twahoya twĩtĩkĩtie twĩ no igua nĩ ũkũhingia rĩtwa-inĩ rĩa ithe Ngai na rĩa mũriũ na roho mũtheru twahoya ona twetĩkia amen. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩbatara kwamba gũkwĩrĩra kũrĩa nyonekanaga kũrĩa bypass ya Rwai mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Friday wĩ mwena wa Kagundo Road wĩ kũndũ gũgwĩtwo Njirũ wĩ Kamuru wĩ Joska ũgũgakinya harĩa bypass ya Rwai woe tũkari twa gũthiĩ na Thika Road nĩ stage ĩmwe uge ũigo stage ĩtagwo Samata kana uge ũigo Hamaina wa OTC rĩu stage kinya nĩ cenjetie rĩu nĩ ĩramenyekana ũguo ndĩrona signboard yo mũthenya ngĩhatũkĩra hau Gerageo thengiũ rĩu to stage ya Hamaina wa OTC ona kwenda hau igũrũ wa signboard yo hekĩrwo guo Ngai koguo woka mũthenya wa Wednesday kana Friday nĩ tũgũkena umete na Kamakis tulio bypass ũgatoroka Rwai uge igo stage ireto Samata na harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire kana Hamaina wa OTC na wĩ karibu nĩ twendete andũ othe korwo kinyete kĩndũ thaa ĩmwe thaa igĩrĩ hau ũguo na nĩ ngũkuona rĩu nĩ njokereirie ngũkorwo ngĩona andũ mũno na no harĩa ikoretwo na maũndũ maingĩ ngamba gũkĩhurũka na njuge nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa kinya magĩũkire Kesa nĩtũkenete mũno nĩ mwatũnyitĩrĩire na mahoya ngĩagĩtũgũrĩra irio ngĩagiuga nĩ gũtũgũrĩra maĩ nĩtũkenete mũno na Ngai wa amũrathime ũndũ ũrĩa tũreka no rũthingo tũrathiĩ twĩkĩrĩte o kahora o harĩa twahota onawe mũndũ wa Ngai no ndĩrahoya thimiti ona ũkorwo no waheire cia gwaga kĩgongona rĩ ona rĩu no ndĩrenda thimiti nĩgetha tũkĩrĩkie rũthingo rũu cia gwanya ndakwĩrehera nĩ ngũkena mũno nĩgetha ngatiga ndarangithia magũrũ ona mwĩroreri wĩ yaha rĩ nĩ ngũmwĩhoya ihiga rĩmwe kuma Kware ũgakinya hau henda ciringi 50 koguo ũngĩremwo nĩ kũgũra rori ĩmwe rĩ ngũrĩra pieces 10 2 3 o ũrĩa Ngai agũkũhotithia nĩ tondũ nĩ mũĩ nĩ kũragĩũkĩte mĩkora ĩkĩenda kũiya generator na marakĩremwo nĩ kũiya na Ngai nĩ ekũmũrathima mũno na mwĩke maũndũ mega ũndũ ũcio ũngĩ ngũmwĩra nĩ atĩ rĩu kanitha rĩu nĩ rakĩgĩire na itua rĩu rĩega rĩa kuga rĩu ndigũikara ndĩ reverend koguo mweri kenda wetano mwaka ũyũ nĩguo ngaitĩrĩrio maguta ma gũtuĩka bishofu na tondũ ndĩkĩrĩ na makanitha maingĩ ndĩna hunjia ingĩ kanitha ũyũ ndĩna andũ manjĩtaga reverend no manjĩtaga bishop tondũ angĩ nĩ bishofu na nĩega nĩ tondũ nĩ mandĩĩte mũno na nĩ menyihagia ndĩna apostle na no menyihagia koguo ũndũ ũcio ngakĩona no wega ũguo tũraiguithanirie nĩ ngwĩtĩkĩra ona gũtuĩka niĩ ndiendete gũteng'era mũno nyendaga gũthiĩ kahora koguo no hau ndamwĩhoya andũ arĩa ndungatagĩra na andũ arĩa mũnyendete nĩ ndamwĩhoya mũno na gĩtĩo kĩnene mũno nyihĩte mũno gwĩgũĩ igongona tarĩu tondũ nĩ igongona rĩgakorwo rĩ inene na ndarĩrora ũrĩa rĩrabangwo nĩ ndona rĩ inene kinya gũkĩra ũrĩa twahingũrire kanitha koguo andũ arĩa mũnyendete andũ arĩa mwanduire mũthĩnjĩri Ngai andũ arĩa mũiguaga nĩ mũkenaga ngĩmũhunjĩria no wega ũnyitĩrĩre o ũrĩa Ngai agũgũteithia na wandũmĩra cia ihiga ũkanjĩra nĩ cia ihiga okorwo nĩ cia igongona rĩu rĩa mweri wa kenda no nĩ wega andũ mamenyete tene nĩ ngũkena mũno tondũ rĩa kwa igongona ta rĩu nĩ rĩkoragwo no ũritũ mũingĩ mũno tondũ nĩ ũrabatara gĩkĩ ona ndĩrona no twĩkĩrie tent nja tondũ nĩwona kĩhingũro andũ maihũrĩte thĩ na igũrũ na andũ aingĩ mũno marĩ nja rĩu ũndũ twĩna compound tũngĩhota gwĩkĩra hema rĩ twĩkĩre hema ya andũ ta 3,000 kana 4,000 koguo no ndĩmwĩhoe mũni support na Ngai wa mwene kũmũrathima na mũnĩngwenda mũikare mũkĩhoyagĩra ona niĩ ndĩmũhoyagĩra nĩ ndĩrabatara mahoya manyu thengiũ mũno Ngai amũrathime namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 ĩkũrehe Wilson Ilungu rĩu njĩra good na ũkĩrĩ okũrĩa hĩndĩ ĩyo ya Kesha nĩ ndonire hena ndũmĩrĩri wĩrĩga waheanire na ndĩrona nĩgeretie kũinterpreta nguo nĩ andũ aingĩ mũno niĩ rĩ no twamekĩrĩire gũkũ nĩgetha makĩone thengiũ ngwĩciria nĩ ndatangathire na ũndũ ũcio nĩ ndĩrageretie kwamba gũkira naguo tondũ ndĩrakoretwo ndĩ mahoya-inĩ no kwĩ mũthenya wa Friday rĩ ngĩigua Ngai kana roho wa Ngai akĩnjukuma mũno
horo yo ndigire no wamenyo ni andu othe na ne mamenye to kumenya tu ne mamenye na mahoe na ria ndakiwaririe gwi Saturday no wakorire andu makiuga ni tukuhoya ni tukenaga ni horo ri tuheaga ni tuheaga horo na tukona ni tukunyitana aria mendete Ngai tuhoe na gutiakiagire o andu angi nao makiaragia maundu matiganite na maundu ma kuhana tari kunyururia no andu acio tutingigitindanira nao tondu nie njui Ngai wakwa ni anjaragiria na agikorwo nie nawe tuhoyaga Ngai umwe Ngai ucio niwe unjaragiria na Ngai ucio niwe utumaga uthikiririe koguo aria mararua no horo wa Ngai ni njui ni aingi muno ndaigite haria hothe ndathie no kinya ngakorwo ngigweta horo ucio na ndagomania ndikugweta ringi tondu horo ucio ngutigira Ngai no nie ni kuoya jukumu ya gukorwo ngihoya muno na kuhoera kiuhukanio kiria ndirona gikuo maundu mamwe ndikugweta na mamwe ndiagwetire kuria mau ni makwa tondu mangiona ingigweta ni mekurehe mbara nene muno koguo mau ni nguhoya hamwe na atungatiri aria intercessor aria ngoretwo ndinao ni tukuhoya Ngai riu nie ndumiriri iria ri no nyende ndiahotire kumifafanua tondu twakiri kesa-ini na maundu makire maingi na njuge undu ndikwenda andu mawoe thari na itheru tondu ndu ti wakwa na ti waku na ti ucio ungi undu ni wa Ngai na tukenere Ngai ni gukorwo ati thiini wa Mount Kenya Ngai ni atuhete munabii uraguuririo maundu matekikite na magacoka makonekana no ni wega tondu ndumiriri ndakwirire ndumiriri ya ma yaragia maundu matekikite ri niguo wagirio kuheana urathi na ndwagirirwo nduwekika uheane nikio twaragia mbere na nie Ngai angindunga tondu njage kuga wikike nie ndiaragia na ndiendaga kuga ni ndariirio tondu ndie gutire na muira wa kuga atirini ni twaiguire tukiro tuhoe tugikathia tugikirega koguo ni ngwenda kubabanua hanini natheria undu ucio na ni ngumuthaitha tu onaria muraigua fiu kwa hinda ri ni mumenete kanitha undu ndirawaria we wa kanitha ndirawaria we wa mukenya wothe ndiho onae baruthi wiho nigetha tuhoe aria mwendete Ngai ni tuhoe Ngai ni baruthi ngoretwo Ngai akindungatira na njira itiganite muno na maundu mangi ni njiguaga me maritu muno tondu na tungatiri angi ni manjiraga we utungata waku ni tofauti na witu tondu maundu maria waragirio na tukona ni anga ndingihota mamwe kwaria Ngai agutungataga na agakuhe hinya wa kuhota kumaria na maria njaragia ti makuguoyohia andu njaragia maundu ma gutuma andu bamenye Ngai uria arenda nie ndi mahoya-ini last week nie Ngai niwe wandeheire kioneki kiamakirie muno na giatumire ngoro yakwa ine muno na nduri wona kindu gwicio nawe wanona kioneki kana ukarota ugakora kinya undu ucio ni wa gwikira guoya kinya urageria kinya gwicokaniriria ni uria uraigua undu ucio ukite na hinya kana kiundu kiu ugakorwo he kiroto kia muthemba urarota tare marotaga ringi mundu akiumbuka mundu e mai-ini kinya wiurire ni ugeragia kinya kuhana tororira no ndurahota urona no kurindani urarindanio ni mai njugi andu ni metikagia cioneki na iroto tondu Ngai witu ni ekaga nie ndareheirwo kirima ya kure Mount Kenya na kirima kiria no ni kirima kinene biu na nie ria kirima kiu Ngai andeheire anyonirie na kioneki kinene muno ndorete kirima kiu ndikiroreirie uguo na kwirorera uthaka wa kirima kiu miti uria kuhana ruhuho kinyo raigua kwina karuhuho kega muno ndiroreirie kirima kiu ri gitwaro haria gacumbire iguru ngikorwo niho ndiroreire na haria gacumbire iguru ri no ni hari barafu yahana barafu iria ihana tari kihiga na kihiga gikiri gitire kuria thi ki hari iguru aturu mundu iguru nie ndiroreire ri kirima kiria ngiona ni kiracaina muno na kina mucainire riri uthiite kuhana haho wahana no ni tumenya butoni tu doti turatuma isaine ndiroreire kirima kiria ri no ria ndirakena nikio no ria ndirakiona ri ngiona Ngai aranyonia kirima kiria kianjia gutuniha kahora
kahora kirathi gitunihite kiracoka kiratunĩha giothe harĩa igũrũ kirahana thakame na rĩrĩa kĩrĩma kĩrĩa kĩrahanire thakame na ndĩrari ũndũ ũyũ nĩgetha babanue kũrĩ andũ arĩa matahotaga gũtaũkwo kĩroho tondũ kwĩ mũndũ aiguaga ũndũ no ndangĩhota kũũtaũra no mataũragĩrwo nĩ TikTok nayo TikTok ĩgagũtaũrĩra ũrĩa gũtagĩrĩire na ũngĩ ũrĩa waria rĩ akahe video title ĩrĩa ĩtarĩyo ĩyo tekwarĩtie thĩinĩ wa kĩrĩma kĩrĩa rĩ nĩ gĩatunĩha gĩothe kĩahana thakame na kĩahana thakame rĩ gĩacoka kĩanjĩrĩria gwĩtemera tũmĩtaro kĩo kĩene tũmĩtaro tũnini tũingĩ mũno ndiũĩ kana ũrĩ wona kĩondo ũrĩa gĩtumagwo gĩtirĩ ndigi nyingĩ ũguo kĩhana tũthima one hana rĩu tũthima tũingĩ mũno tũthima tũrĩa rĩ kĩrĩma kĩrĩa kĩanjia gũtwenja rĩ gũtema ti kwenja gũtũtema no nĩ tũnyamũ tũnini kĩhiga kĩrĩa kĩahana thakame rĩ gĩacoka kĩambĩrĩria kĩagarũrũka kĩanjĩrĩria gũtherera ta kĩguũ no gĩgĩtherera rĩ gĩtiratherera kĩ maĩ kĩratherera gĩ thakame koguo gũtirĩ kamũtaro gategũtwaraga thakame tũmĩtaro tuothe niĩ ndĩrorera ndamaka ndanjĩrĩria kũmaka ũrĩa ndĩrathi nyonete gĩtunĩhĩte rĩ na ũrĩa kĩanjia gũtwara thakame rĩ niĩ ndanjia kũmaka noria Ngai tũgwĩka atĩa nĩkĩ gĩkĩ o kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩacoka gĩatema mũtaro ũmwe mũnene mũno ona mũnene gũkĩra rĩu haha tũrĩ mũnene mũno watwara thakame ĩrĩa mũtaro ũcio thakame yatwarana na mũtaro ũcio o ũrĩa ũrathiĩ wenjekete rĩ nayo thakame ĩrathiĩ ĩthiĩte yathiĩ kinya mũhaka-inĩ yakinya mũhaka-inĩ rĩ gĩacoka mwena ũyũ tuge rĩu nĩ mwena ũyũ wa ũmotho gĩathiũrũrũka ũrĩa mapu ya Kenya ĩhana gĩathiũrũrũka Kenya yothe mĩhaka-inĩ gĩathiũrũrũka gĩoka kĩanyitana rĩngĩ o ha kĩrĩma-inĩ nona rĩu harĩa kĩanjĩrĩ na harĩa kũnyitanĩra na rĩu ũguo kĩrathiĩ rĩ nĩ thakame theri ĩthiũrũrũkĩirie kĩrĩma gĩkĩ rĩ kĩarĩkia kũnyitana rĩ niĩ ndĩrona kĩrĩma gĩatũranio na gatagatĩ kĩmwe na kĩmwe rĩ kĩroyo kĩndayaya koyo kĩndayaya rĩ nĩ kuga nĩ kĩndũ kĩritũ no kĩndũ kĩu ũroya rĩ nĩ kĩhũthũ nĩ kĩritũ tũgĩkĩona koguo mũraika wa Ngai rĩ akĩoya ta kanyamũ kahũthũ mũno ta ũrĩa ũngĩoya gathimũ gaka kana woye maĩ maya kĩoyo na igũrũ mũno kĩoyo na igũrũ gĩatengemanio ndĩrona gĩatengemanio kũrĩa Rift Valley na ti kũigwo gũtengemanio nĩ kuga nĩ kĩndũ gĩatengemanio nĩ kũrĩ tofauti ya kũgwa na gũtengemanio na nĩ kũrĩ tofauti ya kũhĩngwo nĩ kũrĩ mũndũ ũhĩngagwo hanini no nĩ kũrĩ mũndũ ũhĩngagwo agatengemanio ũtengemanio nĩ kũgaragara kinya ũgakoraga nĩ waumia nĩ ũgĩire kinya ironda gĩatengemanio kũrĩa Mount Kenya rĩ kĩrĩma kĩrĩa rĩ gĩacoka kĩanjia kũmumuthũka nona mũthugwiti ũrĩa mumuthũkangaga gĩkamumuthũkana kĩnyamũ gĩkĩ kĩnyũmba gĩkĩ kĩa mũthũa nona ũrĩa kĩmumuthũkaga kĩarĩkia kũmumuthũka rĩ kĩrĩma kĩrĩa rĩ gĩatuĩka kĩrũkũngũ kĩnene mũno kĩrũkũngũ kiumĩte gĩathiĩ ta taũni kĩnene mũno kĩahurutana rĩ kĩamba kĩahana ta kĩracoka na thutha tarĩ nditi kĩragĩra gĩacoka rĩu gĩoka kiumĩte na Rift Valley kĩharũrũkĩte na gũkũ kĩna hinya mũnene mũno rĩu niĩ rĩ rĩu ndĩkĩroreire ũguo ndĩkĩgogona-inĩ ngomete harĩa mathabahu-inĩ rĩu nĩ kuonio ndĩronio rĩu maũndũ mahana gĩoka kĩhurutanĩte ndanjia kwĩra andũ atĩrĩrĩ Kai mũticũthĩrĩrie mũtione kĩrũgũkanio gĩkĩ gĩũkĩte nĩ gĩkũmũnina mũtikĩeherere mũtiũke na gũkũ ndĩ andũ rĩ niĩ no kwaria ndĩraria na ndĩraria nyanĩrĩire biũ ũguo ũraigua ngĩaria andũ arĩa marahĩtũka haha na mararuta mabiacara ũrakora nĩ ndĩranĩrĩra biũ no ũgakora kwĩna andũ ndĩrarutagwo atĩrĩrĩ
kwina andu mamenyerire uhoro wa Ngai ona ukiario mationaga tari uhoro wa Ngai koguo no ndiramera mwimenyerere kihukanio giki ni gutunina ri gutire mundu wina shughuli tondu gutire mundu rona undu tocio ona matire na shughuli wa kurora uyu araruta biacara eno uyu aroruria marigu uyu ndirona andu makihituka uguo kinya ngonaga angi mena hurubaru mundu akuite igwa uyu nake akuite kina angi ni kwanirira maranira indo ciao angi me stage gutire mundu wina shughuli riu ni ndeiga mutirure no kure mutihugure kiria giukite ni gikumunina kihukanio kiria riu nani andira uguo ri ndona andu matiraigua ri ni kwambiriria kuhoya ngahoya riu ni njoete moko iguru uguo guku kwi iguru biu ndata kuoya no guku ri ndageria kuoya ta guku kungi ri ni kurarema kurakinya haha uguo ni kuregire ngageria kuoya ndona gutiroeka ri ni ndathi na mbere na kuhoya niguo ndironire kihukanio giki giukite uria ndireraga Ngai tuiguire tha mwathani tuhonokie ndukareke tuthire mwathani tuiguire tha baba ona andu aya maiguire tha niguo kihukanio kirarengekire kiratuika rimwe na kiraga na kurahana ta kundu gutaima kihukanio riu niguo ndiacokire ndaigua mugambo wa njira atiriri undu ucio uramakia muno ati uguo niguo andu aria makegaya matigane na andu ao either maingire kana mage kuingira uguo niguo magatengemanio noguo niguo marigiririo-ini magacoka baruthi gwika ati etagwa kumumuthuro ni makamumuthuro muno mahane ta rukungu yani mahane ta kindu gitari kiene uhoro ucio ndiwarie na mundu age kunyita ndirauga atia no ni njui Ngai ndahenanagia kuri atongoria aitu muno mekwendia ruriri rwao na Ngai ni mwega tondu ni aramariria mwendie ruriri rwanyu amwe marwendie mbia angi marwendie na maheni na angi marwendie kuhitukira ciugo iria mararia no Ngai arauga atiri ndimwire na makimumuthuro ri ona ithu andu amwe ri tutirakendia ruriri ruria rungi tutirakendia nie ndi mugikuyu no ni ndirakwendia we mugikuyu ni uranyendia koguo ugakora aya ni amwe noyo na ni amwe noyo no tutiraiguana ngaigua mugambo ukinjira atiriri ati uguo niguo mugacoka mumuthuro na ni mukaga hinya na ni mukerira muragie twekire uniki na tondu ndumiriri ya Ngai ndiendaga kuongererwo nie ni ngumuhoya tu andu a Ngai aritie nigetha tuhoe Ngai aritie nie ndiraiga muhoe ndiraiga tuhoe koguo ona ithuiri twiho na andu aria mahuthagia ri tigana nao tondu wikuona Ngai agitwariria ri na guku tuona mitaro eno miingi ri ni kuga kwina uru wi mbere muno ukonie bururi na kwina uru wi mbere ukonie andu mauti Kenya na nie ngumera atiriri ni manyitane matuike kindu kimwe na ni gukena muno na ciugo icio ndanakwira Aisiraeli ria maruaga na Afilisti ona mangiahotiro no uyu hoto kana uyu hoto gutire andu maugaga atiriri tondu tuhuriro muno nie ndeyamurania athi kunyitana na aria nigetha na nie ndigakue Aisiraeli maikarire me Isiraeli Afilisti magikara mari Afilisti ningwenda kwira andu aitu kana kwina thina kana gutire thina nyitanai mutuike kindu kimwe na uguo ndiraria ti maundu maria meragwo ati ni maukabira ino ni ndumiriri ya Ngai njoke njuge atiriri gutire andu matari ruriri rwao na gutire andu matari mira yao uria mekaga uria nduriri iria ingi nyitanite ri na baruthi umenye gutire kabira ingi irarwa no ithu agikuyu ikamba tutiraigua makirwa tutiraigua mathai makirwa tutiraigua nande ikirwa tutiraigua njaruo ikirwa no ni atiriri ithu no ithu turarwa no na aria marakenio ni mbara citu ni waingi marenda tutukurane biu nigetha tugayukane
riu ngaiga atiriri giki mbeu ino yahandirwo ya ithuĩ tũtũre tũrũaga rĩ atĩ kinya warĩtie ndũmĩrĩri ya Ngai na ti yaku na we ti orero ĩrerwo andũ othe handũ homĩamũkĩre kana okorwo ndũkũmĩamũkĩra rĩ ĩyo nĩ choice yaku okorwo ndũkwenda no igue no kire tondũ rĩa maũndũ maya magokana nĩ wakararĩire namo rĩ ũgeka atĩa koguo twagĩrĩire atungatĩri tũnyitane tũhoere bũrũri na twahoera bũrũri witũ nĩ ũkũhũtha mũno mũno njoke njuge atĩrĩrĩ mwaka mũthiru rĩ o ahande rĩ niho ndaugaga atĩ mũtongoria witũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua no ndaugaga no andũ makona tarĩ itherũ na angĩ makaria ũru na angĩ makaiga ithuĩ twĩ mwena ũcio angĩ niĩ ndirakwĩra ume mwena ũcio na ndirakwĩra ndũkaume o kũrĩa ũrĩ no nĩ Ngai ũrauga atĩrĩrĩ ngaigua mũgambo ũkĩnjarĩria nĩ kũrĩ maũru marĩa abangĩirwo mwaka ũyũ tũroka na ndaria mũno kĩndũ mĩeri ta ĩtatũ ongiumwĩraga kwĩna ũru abangĩirwo na kwĩna andũ mekuma kĩama-inĩ gĩake kuga nĩ mekuma barũthi rĩ niĩ ndaria ũrĩa Ngai anjarĩria no niĩ rĩ ndingĩhota kũruta mũndũ hau niĩ no hote kweheria metho hau niĩ ndingĩhota kweheria Nyũtũ hau ndingĩhota kweheria Koimbũri hau ndingĩhota kweheria Gathoni wa Mũcomba no niĩ ndĩraria ũrĩa Ngai aranguũrĩria nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa ĩraikara thĩ ĩkabangwo tondũ no kũrĩ andũ atwaranaga nao na kona tarĩ andũ hakuhĩ mũno no andũ acio nĩ marutaga thiri ciothe iria mekaga atĩa koguo ona kũrĩa guothe Rigathĩ arathiĩ nĩ kũmenyekanaga kaũndũ guothe Rigathĩ arabanga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na ngwĩciria Ngai nĩendete Rigathĩ wa Gachagua mũno tondũ kaũndũ guothe kabangwo ũguo mama Ngai nĩaguũragia koguo niĩ ngaiga atĩrĩrĩ wa Kenya maũru maya me mbere yake rĩ Ngai akorwo akĩaria mwaka mũthiru rĩ nĩ twanjia kũmona ona tũtathiĩte mũno nĩguo andũ aya moka mamũkora kanitha-inĩ matirokaga kũmũtigia niĩ nĩ ngũmwĩhoya we wendete bũrũri waku we ũtangĩenda kuona mũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ agĩtunya mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo wake nĩ ihinda rĩa kũhoera mahuti Kenya na nĩ ihinda rĩa kũhoera mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua tondũ ona korwo anakĩhĩtia mũno rĩ gũkorwo na kũhĩtĩria kana kahĩtĩria ũcio kana kahĩtĩria andũ arĩa manakorwo nao thirikari-inĩ rĩ gũtirĩ mũndũ Ngai etĩkĩrĩtie arute mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo hamwe tondũ rĩrĩa wathiĩ kũruta mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo kana gwĩkĩraga mũndũ guoya kanitha-inĩ muonania ũrĩa mwanyarara Ngai nĩ ngwenda kũmwĩra o maũndũ marĩa mũgũthiĩ mũgĩka Rigathĩ wa Gachagua mũgwĩciria nĩ kũmũnina mũramũnina no nĩ kũgĩa aragĩa na bĩba nene mũno endeke mũno tondũ Ngai ndeyugithagia tondũ nĩ oigire nĩ akamũne bĩba barũthi Ngai gũkũnengere bĩba rĩ to kinya ũcere na itonga to kinya ũcere na itonga Ngai no akũnengere bĩba kũgerera ũru-inĩ koguo na bĩba ĩrĩa ndamwĩrire Ngai nĩ agakũhe na nĩ ũkarũmĩrĩrwo nĩ andũ mũno ndiamwĩrire ekauma naku ndamwĩrire nĩ ũkendeka mũno no kũmeno gwake gũtũmaga athi endetwo nĩ andũ koguo rĩ ona ũngĩkĩrora Rigathĩ ũrore barũthi wone mũthuri ũcio wĩra ũrĩa arutĩte rĩ ona wĩ mũgĩkũyũ no gĩkorwo mũthũire atĩa rĩ gũtirĩ gwakorwo na mũndũ ũngĩ njamba ta ũcio ũrarũĩrĩra rũrĩrĩ nĩguo gũtirĩ gwakorwo ona arĩa mekuo thaa ici gũtirĩ gwakorwo ona Uhuru ndigwĩciria ona Uhuru ona ndangĩkinya kuota mawĩra marĩa Rigathĩ wa Gachagua arutĩte tondũ korwo Rigathĩ nĩ akirire toguo Uhuru akirire ndio ithuĩ tũngĩrĩha nona koguo nĩ atũmĩte wa Kenya mamenye maũndũ maingĩ koguo ndakameno no nĩ nguga atĩrĩrĩ nake age kũmeno nake ende andũ othe nĩgetha bĩbere ya Ngai rĩ reke tuĩke ya kũnyitithania no arĩa marehera rĩ nĩ arĩa Ngai atarenda makorwo hamwe nake tondũ nĩ makamũkunyanĩra na andũ aya rĩ matiũkĩte nĩgetha mamũteithĩrĩrie kwĩna andũ aingĩ mũno Ngai egũtũmĩra Rigathĩ wa Gachagua mekũingĩra kũu aingĩ mũno na matũme akene mũno no njuge atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũhoyaga Ngai na agatũigua ithuĩ ahoi Ngai nĩ tũthiĩ maru-inĩ tondũ Ngai witũ ndeyugithagia na nona tũmĩtaro tũtũ tũronekana tũingĩ kĩrĩma gĩkĩ tũratwara thakame
na toiro kinya kuhoera 2027 muno 2027 na to 2027 nona kuma mweri wa we tandatu we tano we tandatu guthii uguo twagira gukorwo twi mahoya-ini muno tondu thiini wa the ya kiroho Ngai akindeithia na uria Ngai aranyonia ndikugweta maundu macio no tondu na wagweta ni kuri moyaga na itheru kuri mahuthagia no ni ngwenda kumwira uu tugikinya 2027 bururi ni uhana gukorwo wina kiriro kinene muno na nie ndamwira mbere ni kuri na kiriro kinene muno tondu ni kuri andu thiini wa ngoro-ini ciao maihurite roho muru wa guita thakame andu matari na thithi andu mataretigira na matiramaka agitunya mundu rungi moyo ndaretigira no tora tuonire andu moragitwo magateo kuria kware mutireke maundu macio ma kware ri tondu ni twaritie ri onoko tutiagwetaga kware ri ni kuiga kwina iku cikuonekana ithui twagirwo kuhoyaga Ngai mahoya nomo mahinguraga njira na undu wothe muru ndimwire andu a Ngai mane weheragio ni mahoya no twarega mahoya tuikare one term tuthie two term ndakwira gutiri kihoto turiona gutiri umithio turiona tutari na Ngai koguo nigwenda kumwira tunyitane tuhoye tuige kindu kimwe na tutige mbara na Ngai witu ni aguturathima na aria marathima kanitha-ini ndimwire tanu ni ndironire hega video ndironire Hawaii ni mbica ikiritwo ni nyingi muno ciikiritwo Facebook ndirona kura kanitha-ini ko na kanitha wa ACK zetu something ndimendete muno andu acio ma kanitha icio ciana rugamana nie muno na mutungatiri ucio Ngai aromurathima na mwike wega tondu na ria kuragire maundu macio ri ni araikarire herigathi aracoka aramuonia murango na mekumira na aramuonia njira ya na thutha nona koguo ni aragitirire moyo wa rigathi na njira ciothe na kio kigongona kiramwaririria kigongona kiratema njira marare mugukinya haria ri tondu kigongona nakio ri ni kiri hinya mutungatiri ucio Ngai aromurathima na mwike maundu mega na ni arekire wega njuge atiriri ndironire mbica mundu gwitwo Baruthi ni urona muthigari wiho wina ngobia na ni muraihu na ena mucinga ungirora mundu ucio ni urona tari munjaru aca mundu ucio ni mugikuyu athie kuhura u agikuyu ararathukagia rithathi orage u agikuyu uguo noguo na ithu wa Kenya tuhana na riria Ngai araiga kwina uiteki wa thakame riria Ngai aiga kwina roho utari mwega wa andu kuragana tokinya nie nawe tukorwo tukiuragana ona muthigari ucio muthigari no ahuthike anine rurire rwake esiritie no wira araruta esiritie areka uguo arakuraga akenia munene wake uguo ndena batara moyo kuguo njuge atiriri tu ni muno mwathi gikuyu-ini ri either kure guothe murarutitwo mwi borithi ri na mothio mangi hau ni maramenyekana wega maramenyekana ri andu amwe toko kinya andu makarehe ngari mugikuyu akarehe ngari yake igakua andu Nissan na Nissan ndiramenyire onani ni ndiramenyire kuwa haria kiria to jimenya kureka ngari no ni atiriri fiu ona tweherie mwene ngari tondu no gukorwo ringi ndaroiri telephone na ikangari mareriro mekunengerwo mbia cia mwene na ciao marariho ngari yao fiu maretekera ingiri andu na miti mathie makorage andu akimenyaga gwitigie bururi uyu wina roho utari mwega wina roho wa ithui enyewe o tukiugaga we muthamaki ugakora ithui twina roho wa kuninana ithui enyewe ni hinya muno ona githumo kugia kaundu ukore thigari cigethira thukitie micinga ku tondu njaruo ni ciendanite no ngithii kinya borithi wenda kumenya munjaruo angikora muthigari munjaruo maragia kinjaruo mugikuyu ungithii ukore muthigari gikuyu akwaragiria githungu ona ndenda gomenye kana wi mugikuyu kuguo ugakora kinya agikwa itu aria mena hinya mangiteithia andu ao mama ni manyaraire andu ao piu no mundu ucio ria atari police station neighbor na muratona kugeithagia wega muno ona ndungiuga niwe no ni atiriri Ngai witu
inyuĩ mũrathire kanitha-inĩ mũraikia tear gas mũrarathukia rithathi ciana iraumia nĩ ngwenda kũmwĩra Ngai nĩ aroka kũmũkora na ndaraikara na nĩ Ngai mũrorotire tondũ gũtigĩtuĩka Rigathi arathiĩte kanitha no gatuĩka atĩ mũndũ ũmwe ũrĩa mũrarũa nake no atũme mĩoyo ĩrĩa ĩngĩ ĩ thĩinĩ wa kanitha mũikie rithathi andũ maumie ciana inyuage tear gas nĩ muona inyuĩ etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka na mũtirĩ na mũnyaka koguo rĩ ngwendaga gũtheria ũndũ ũcio na nĩ babanue ũhoro wa ndũmĩrĩri ũyũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa matataũkire no nĩ ngwenda kũmwĩra maũndũ marĩa marekwo twaga gũcenjia twĩ thĩna-inĩ mũnene Ngai witũ agĩtũiguĩre tha atwĩke wega na nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩnini o hau thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ mũgwanja hau 12 nĩgetha tũigue na he mũndũ ndĩracokeria ngatho barothi na Ngai amũrathime mũno mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ hĩndĩ ndĩronire mena mũcemanio na ĩyo ti ndũmĩrĩri ngena ndĩrakena nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tondũ nĩ aracagũrire mũndũ Gen Z mũndũ mũnini gũkorwo general secretary wa kĩama kĩa Jubilee mũndũ gwĩtwo Zaki Nuthia Zaki nĩ okire na hau haitũ gĩcagi gĩaka mũciĩ mũnene mũno na hau tũcemanagia nake ngĩinũka no wagwanyuko Kangarĩ ayeta Karinga okay na nĩ ndĩmwetha mũthuri ũcio na Ngai andeithie na mũndũ ũyũ ũge mũingĩ mũno mũthuri ũcio reke ngwĩre tareke njĩre atongoria aitũ nona korwo maikaraga ta mũndũ ũcio okorwo wĩ ODM rĩ tũra kwa ODM okorwo wĩ Jubilee tũra Jubilee okorwo wĩ DCP tũra DCP no rĩu aya aitũ rĩ marũgaga haha nĩ ndĩa tene menda kũrĩa guothe no Zaki Kinuthia atũra akwĩte na Jubilee ũrenda kuga ũgĩ ũcio wake andũ arĩa me thirikari-inĩ matirĩ mageria kũmwĩta mamũhe wĩra maikare nake atĩ kabage wĩra kabakorwo atarĩ wĩra no akorwo eroyo ndaga kunyanĩre andũ ao ngũikara ndĩ royo ndikwenda mwena ũyũ na ndikwenda mwena ũyũ reke niĩ Ngai wakwa andeithie thutha wa gũkirĩrĩria rĩ ithe ndaraheirwo gĩtĩ atongoria aitũ rĩ mwaga gũkirĩrĩria mũkarũga gũkũ mũgate kinya itĩ wanja rita rĩ 2027 kaingĩ mauti Kenya nĩ magacite no Ngai amũteithirie na mũiguĩre tha Ngai amũiguĩre tha na njũĩ Ngai ena hinya ndũgĩtũthomere hau maũndũ matukũ ma tene wa kerĩ mũgwanja ndona ithaa tarĩ athiĩ mũno ũthome harĩa 12 ningĩ Jehova akiumĩrĩra Suraimani ũtukũ kĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩnjiguĩte ihoya rĩaku na nĩndĩthurĩire handũ haha hatuĩke nyũmba ya kũrutagĩrwo igongona koguo nĩ Ngai ũrera Suraimani nĩndĩthurĩire handũ kwanja mwarahũra ũtukũ rĩu arĩa maugaga Ngai ndaragia rĩ nĩarĩirie Suraimani akĩmwarahũra ũtukũ akĩmwĩra nĩnyonete handũ na ngahamũra harĩa hegũtuĩka nyũmba ya kũrutagĩrwo magongona igongona ti handũ hothe rĩrutagĩrwo ona mahoya ti handũ hothe ũngĩthiĩ kũhoera nĩ kũrĩ harĩa mũndũ athiaga gũthaithĩra Ngai nĩ ũkũhoera mũciĩ nĩ ũkũhoera kũndũ gũtiganĩte no nĩ kũrĩ igongona ũtangĩrutĩra bara bara no ũhoe ũgĩthiaga na njĩra Mwathani ndagũthaitha njiguĩra tha no akĩra Suraimani nĩ ngũthurĩire handũ niĩ nani ndahoya ma Ngai arotũthurĩra handũ harĩa hatwagĩrĩire hatagatũma tũgĩe na wĩtĩki wa thakame 2027 Ngai atũthurĩre handũ harĩa hegũtũma kĩgongona kĩrĩa gĩgũtũma tũcokanĩrĩre tũgĩe na kĩgongona kĩmwe kana tũgĩe na handũ ha kũruta kũmomora magongona marĩa marutirwo hĩndĩ ndaragia marutĩirwo kũrĩa Naivasha mate andũ a Mount Kenya tũtũre tũrũaga tũtũre tũmenanaga na tũtikanende mũthamaki Mũgĩkũyũ na no kĩrona kwĩna mbara nene ũũ ona kĩndikiri ona kĩndarĩ na mũnyaka tondũ nĩ twarutĩirwo magongona na inĩ ĩngĩ kauga atĩ ĩngĩ kauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ
Ingĩhinga matu nĩguo kwage mbura. Sorry, ingĩhinga matu nĩguo kwage mbura. Kana njathe ngigĩ iria irio cia bũrũri ũyũ. Ona kana ndehithie mũrimũ mũru thĩinĩ wa andũ akwa rĩ. Andũ acio akwa o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia na mahoe ona marongorio ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu. Hĩndĩ ĩyo nĩngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Koguo andũ acio akwa Ngai araiga atĩrĩrĩ, koguo ta rĩu ihinda rĩrĩ nĩngwenda kwĩra andũ tũhoe mũno kũgĩe mbura yure tondũ kwĩna ng'aragu nene mũno. Tũhoe Ngai aurie mbura. No maandĩko maiga angĩhinga matu rĩ kwage mbura rĩ, na arehithie ngigĩ rĩ, na arehithie mũrimũ rĩ, we nĩ atĩa ũngĩhota gwĩka? Nĩ atĩa ũngĩhota gwĩteithia? No ũĩ kana mbara ĩrĩa ĩho nĩ Ngai ũmĩrehithĩtie? No ũĩ ng'aragu ĩrĩa ĩho nĩ Ngai ũmĩrehithĩtie? No ũĩ kana kĩũru gĩkĩ gĩkũ kĩa mbara kĩa andũ kũmenana nĩ Ngai ũrehithĩtie? No yauga atĩrĩrĩ hau tũkĩrĩkia, no andũ acio akwa mangĩkona mehia mao na merire na manjokerere, niĩ rĩ nĩngamohera mehia mao onaguo bũrũri wao rĩ nĩngaũhonia. Koguo niĩ nguga atĩrĩrĩ, kĩhonia kĩa bũrũri rĩ gĩtirĩ mwena wa one term na gĩtirĩ mwena wa two term. Kĩhonia kĩa bũrũri rĩ nĩ gũthiĩ maru-inĩ tũthaithe Ngai tondũ auga thĩna ũcio wĩnaguo rĩ, kĩrĩro kĩu wĩnakĩo rĩ, njũragano ici ciĩkuo rĩ, ti ihinda rĩa kwĩrĩhĩria, ti ihinda rĩa kuoyanĩra mĩcinga, ti ihinda rĩa kuoyanĩra mahiga, nĩ ihinda rĩa gũcokerera Ngai. Tondũ no ũkore kinya maũndũ marĩa ũreka we kana maũndũ marĩa ũreko nĩ kĩrĩa wahandire, tondũ onawe nĩ kũrĩ andũ wekire maũndũ ta marĩkũ o ta macio. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aratũiguĩra tha haha, akaiga andũ acio akwa wanja nĩ twĩhĩtie, no araiga andũ acio akwa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkona ũru wao rĩ manjokerere rĩ nĩngauria mbura. Mangĩkona ũru wao rĩ mehia mao rĩ manjokerere rĩ ndikarehe ngigĩ. Andũ acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkangaĩra na niĩ nĩngaigua ndĩ matu-inĩ, mĩrimũ yao nĩngamahonia. Thĩna ũrĩa wĩ bũrũri wa Kenya no Ngai angĩhota kũhonia. Ngai nĩ ũngĩhonia ngoro ya mũthamaki, ahonie ngoro ya mwena opposition, na ahonie ngoro ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, na ahonie ngoro ya Mũkenya o wothe. Ona andũ arĩa wonaga makinyana na ũhoro wa Ngai, ithuĩ tũtingĩhota kũmagarũra nĩgetha maragie wega witũ. Ithuĩ nĩ tũthiĩ maru-inĩ tũmetĩkĩrie mathiĩ na mbere na kwaria, no mũthenya ũmwe rĩ Ngai nĩ akamahingĩra matu ma wega. Ngai nĩ akamahingĩra matu kwage mbura ya kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ yao. O ũguo anyararithie ũhoro wa Ngai. Waganu tũronekana twĩnaguo rĩ, tũrerwo andũ acio mangĩgatiga waganu wao rĩ, waganu ũcio rĩ nĩguo wĩ bũrũri wa Kenya, nĩguo ũratũma ngomene, nĩguo ũratũma no njuge ũkũraga, nĩguo ũratũma andũ moragwo magateo kware, nĩguo ũratũma Gen Z makue. Waganu ũyũ nĩguo ũratũma andũ makaiya mbia, thibitarĩ gũkaga mbia, gũkaga ndawa. Waganu ũcio noguo ũratũma thigari cingĩre kanitha-inĩ citegwĩtigĩra Ngai tondũ moĩ mena hinya na nĩ anene gũkĩra Ngai. Ngai ndekũmakorwo na mũcinga, o mena mũcinga. Ona mangĩona Ngai acio mamũratha no Ngai mũrathũkĩri ũcio marathũkagia rĩ, mũndũ ũrakĩra na icio cia ngari na injini na akaina mahũre injini rĩ, cio kiri mũndũ wa kĩonuhu. Ta rĩu ngari waciũria kĩ? Waciũria ngari irahĩtia na ta rĩu ũkĩratha mũndũ uma thĩinĩ wa ngari na ndoima na ũru rĩ, ona kana mwana ũgũtigĩte ngari-inĩ, ona kana ũgũtigĩte mũciari waku araiguĩra kiugo hau tondũ enda thĩna wa kũingĩra ũguo rĩ, ona gakiripu kau nĩ araconoka mũno. Ona gĩrũ aconoke ucio kwanja ucio gĩko kĩu ekĩte ucio mũthigari, nĩ thigari ithatũ ndĩronaga na angĩ mena mĩtĩ ũguo, na andũ magetĩkĩrĩria goons makue mĩtĩ. Mũthigari haha arangĩire mũndũ ũyũ nĩgetha aikagie mahiga. Wahanu ũcio wanyu rĩ, Ngai nĩ ekũhinga matu ma wega. Ngai nĩ ekũmũhingĩra matu ma wega wanyu. Ngai nĩ ekũhinga kĩrathimo kĩa bamĩrĩ yaku. Ũguo ũrendaga kũnina andũ acio, wĩmenyerere Ngai ndakahinge rĩera rĩaku. Wago na wago tondũ kĩrĩa ũhandaga nĩkĩo ũgethaga. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na njuge nĩ ndĩmwendete mũno. Ndũmĩrĩri ũkamĩshare gakinyĩrĩra andũ aingĩ, na tũinaga rwĩmbo tũkaiga ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ. Rĩrĩa wĩna hinya menya wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio, ũmenyithie andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ. Rĩrĩa kwĩna thĩna
ona ria gutari ritwa ria Ngai no rigocagwo riria warumo riria wameno riria wathinikanio ritwa ria Ngai ona uruini ucio na irumini icio ritwa ria Ngai no rigocagwo koguo njuge Ngai amurathime tugathiririe Ngai witu tunyitirire bururi witu na ngiuga uguo ni tuhoere atongoria othe kinya thirikari ihoero mwana opposition ihoero wa Kenya othe thibitari tuhoere metirwera yuko ya barabara tuhoe nigetha Ngai witu ahonie bururi tondu riu ndungigituika ati wewe muhoi wa mwena omwe na ndurahoera mwena uri ungi mauti mahoya hoera andu othe nigetha Ngai aigue namba ya thimu ni 0723 006 332 ndakwira wega mweri kenda wetano niguo ngakorwo ngiterio maguta ma bishop ndahoya support yaku uria Ngai aguguteithia na Ngai agukurathima nikio ndagwetera hanene na we ungihota gutugurira ihiga rimwe kana meri kana thimiti imwe Ngai no egukurathima na gwike maundu mega na mundu wa Ngai ni tubangaga ni tuguthii haria kanitha-ini na tukaga ukwenda mweri wa iri ri twethe muthenya umwe tuthi twikire cu hau nigetha andu makona kira turaria uhoro wake Aithe ti hega very good uthano ima gukwari na producer na secretary nigetha mekire nginya date tuno tutule tugaga uguo thithio tugabanga sawa all right thank you muno mwirori wa Barathi wa Thayo TV tugukinyia hau God bless you so much nigo twirorera guthikiriria na muno makirio na kuhoera bururi witu wa Kenya at times ni jonokaga muno ndu wikikite na twana wari haha na twera andu mahoe makaigno makoiga gutire agaki no ahaneka makoiga makambia gwethaga video makome busy muno magetha to video tu nigetha ma post moigene kweritwo tutiugaga nigetha gukerwo tugaga nigetha andu mahoe nigetha Ngai keiguire tha bururi witu wa Kenya tukurikiria hau tabarire eno ekurugamiriro ni Express Terazo and Tile Center makure itura ria bypass hena gakenge karaciarwo ica ikuhi probably the beginning of next month koguo no wega wibange angikorwo hihi wina mwaka urathie na mbere tokorwo indo iria ciothe urabatara ciambitio ni Terazo tiles cioro sinks showers na indo iria ingĩ ciothe urabatara nyũmba-inĩ ĩyo yaku tokorwo ciothe irĩ kũndũ kũu koguo no wega utaimana na gakenge kau gagĩciarwo nigetha ũmenye gakuĩte kĩna goka nakĩ na koguo no wega ũkĩaria na namba ĩno 0798 333 ĩkamĩtũke nigetha tũgũbange ndũmĩrĩri ici cia wonjoria nĩcio ngũgũtigĩra bakũrĩa Mwalimu Farm na kuma kwa Express Terazo and Tiles Center. God bless you so much. Bye bye. Mwirori wa Barathi wa Thayo TV ndire wiki ndina nyarari ya rangi muiru. Mweru kana ni muiru? Ni mweru. Ni chocolate. Retia kwa ni mweru. Ni medium size. Okay, ni urakuhiriria kweruha ungikira makeup wega. No weruhe by the way. Kuri ona mwihoko. Kwa niendelea kuoga kabisa. Nikindo ndio ni nginya imwana ni iria kira mikorogo. Eni. Riu ko uguo ri kwina mwihoko ati mundu wothe no weruhe. Karibu sana hapa. Thank you. Guku ni Mwalimu Farm. Yes. Ndeciria ngurehe tondu no ndumagira muno. Na ndiona na mundu uragutwara outing muno. Koguo ri kaba ngurehete migunda-ini nyona ni kuragwaka muno gukira na guku matuka-ini. Baya bata ni wone tiri. Ni ndona tiri ndaiganira. Na handu mamenye atiriri eko mwiritu waku no na bibi kana mundu waku ndendete kumagara muno. Toko enda tiri. Mutware tiri ni muno. Try something new. That is it. Na gutiri uthoire gatiri. No uthoire gatiri. One kare ciringi. Ni kare ciringi. Ona ndakurugamio bara-ini ari ingiriro. Kana ngutware wone geti. Nie ndinge mind tandwara. Ukaguonie geti. Haria nginya ha matege uguo tukionaga. Athi thina. Ona he kirori kirahetuka haria i. Ndwe no wiciri gutire bara. Kiria ri. Ndwe getirakiomboka. Getirakiomboka. Getiromboka. Na kiena mahiga. Gibara. Na andu. Wakiona. Na hau kiagera ri. Ndindi ona hena mundu raka hau. Hena mundu raka hau. Naho ri. Mundu igite nguku. Aya. Urona haha. Iria ni nguku. No na hau kiriri hari ungi uraka na ungi wakite na matangi ma mai. Anyite horo cio. Urakura muno gwaka. Tukuma nguonie riri. Gate. Nguonie gate. Oka. Ndio ukiona. Ndona. Welcome to Amani Garden. Amani na githungu niki? Thayo. Thegio.
Ungĩrora nĩ tũirigĩte. Yes. You see? No nĩ tũirigĩte wega. Yes, it's our Tugacoka rĩrĩ. Rĩu ona njirani ũyũ tũramũtemeire nginya bara. Ndona. Tondũ ndangĩgera kũndũ kũngĩ. Na ndaikia ritho geka mũgũnda wake rĩ. Nĩ ta wĩna mbembe. Ndikano nĩ ũraikia ritho. Wĩna mbembe nginya marigũ. Kũndũ kwĩna mbembe. Kwĩna marigũ. Ona ndarũthĩrĩria ndĩna ta kwĩna plums. Ndũĩ nĩ December? Plums igũraga December. Angana matunda ina. Nĩ twĩmũcerera. Na ningĩ mũciĩ nĩ kĩoro no kwĩna kĩoro. Kwĩna kĩoro na kwĩna nginya maĩ. That is it. Ũka rĩu nguonie bacon. Ndĩrona wĩcirie atĩ nditinangĩtie. Ici. Na bacon hingo ciothe andũ magakorwo me keen. Wona mwana ũyũ wandĩkĩtwo bara, ũgakonfirm ka hau rũgamĩte nĩ bara. Tondũ no hakoo handĩkĩtwo road, no haha rũgamĩte ti bara. Na ĩno nĩ plot number 1. Nĩguo? Na ĩno nĩ thiu. Karĩ tũingĩre thĩinĩ. Uwe ndienda gũtwara airport. Ndũrĩ wandwara airport. Na no wega rĩu ũkĩmĩone tondũ rĩrĩ. No itanamba gũkũingĩria gũkuonia airport rĩ. Bruti ici nĩ cia size ya 50 by 100. Nĩtwanyitana? Gũkũ gwĩtagwo Mwalimu Farm. Na Mwalimu Farm ĩ Kiambu County, Ruiru Constituency, Ruiru East, Gatong'ora Ward. That is no icio ndĩkũhe mũthenya ũngĩ. Marĩ ũhoro wa Bruti. Bruti ici ciĩna bara ĩno ingĩrĩire ha gate-inĩ, igathiĩ nginya harĩa mũico. Ciĩna bara ĩmwe mũgũnda ũti mũnene. Nĩ cia 50 by 100 in size. Tũrendia milioni 1,240,000. Iyo nĩ installment. Ũrĩha na mĩeri igana? Milioni 1,240,000. Ũrĩha na mĩeri igana? 6. Haya, kana cash milioni 1,100,000 rĩa? We, ndũthikĩrĩrie. Ndĩramenya ũreciria ũhoro wa offer. Ni ndĩkĩrĩ hau. Rĩu thĩna nĩ tondũ we ritwa rĩa rĩrĩ mũndũ ambaga gũthikĩrĩria acoka akoria kĩũria nĩgetha ũrie atĩrĩrĩ offer hau nĩho nyuma ndarĩgwo kĩũranga njogu ũguo nĩguo arutwo aingĩ magũire mekaga matiathikagĩrĩria arimũ tuonaga mwarimũ ta arahĩtia no mwarimũ esawa nĩ aramenya lesson ĩyo wengĩ nĩ ũgathomithia ũhoro wa offer na niĩ ndĩ lesson 2 thikĩrĩria haya rĩu rĩ nayo cash rĩ nĩ milioni 1,240,000. Nĩ twanyitana cio nĩ mũndũ wa cash na mĩeri igana 3 no nĩ tondũ wa Black November no rĩu kũrũgĩte mbere ya lesson nyuma mbere ya lesson yuma gĩgathie kiuma double lesson wathiĩ lesson 2 rĩu nĩ ũndũ wa offer rĩ nĩ tũreheretie 50,000 nĩgetha ũyũ ũrarĩha 1,240,000 rĩ oke 1,190,000 na kĩoro rĩ 1,190,000 rĩ oke 1,140,000 nĩgetha tũkorwo tũmũtumberetie haya mũndũ ũrenda kũgũra kũndũ gũkũ rĩ akĩũka gwĩka atĩ ngũrie kĩũria nani mũndũ ũngĩũka gũkũ rĩ wa mbere no ake mũciĩ toyo wĩ haha jirani mũciĩ mũthaka takĩ wa kerĩ no oke gũkũ ũngĩrora ka area gaka no ũke na wake ka private school gaku ta ka kindergarten executive kindergarten for the babies ĩyo nĩ biacara ĩngĩ mũndũ angĩka na gũkũ Mwalimu Farm wa gatatũ no ũke gũkũ ũhingũre ta kahoteri wekeho kahoteri ka modern tondũ hoteri iria ciĩ gũkũ ti cia modern rĩu kũu ũranjĩra nĩ ũkũndwara itoĩ nĩkũ kũu ũrandwara kuonia airport kwĩna airport ndĩraigua koguo ingĩũka haha njake kahoteri gakwa na tu Airbnb na ngũkorwo ndĩ mbere takĩ yes ngofia biũ no saba no wahota gũka ningĩ gũkũ wake ta ka residential kanyumba ka residential tagaka kathaka reke nguire gathaka hau ũguo rĩu no ũkorwo nĩ mũndũ mũtongu tũ nyũmba iria rĩ ati nyũmba ya ngĩa na harĩ na ĩngĩ harĩa mbere tikanamĩona ka mansion ũguo that is it exactly na to icio nyũmba nĩ nyingĩ ciarĩte raini gũkũ rĩu rĩ na ndikanona njĩra-inĩ arĩmĩte mbembe koguo rĩ before wakĩte rĩ wambe ũrĩe mbembe mũndũ witũ ĩni ta rĩu aya magũrĩte rĩ matiambe mahagĩke mbembe gũkũ rĩu mationa nĩ kũraura that is it mahagĩke mbembe na mahande ona mĩtĩ kũu thĩinĩ that is it by the time maroka gwaka nĩ gũgũkorwo kũgrowĩte na gũkorwo very green among many other things that you can do here no wake cukuru no wake modern hotel mũciĩ wa gũikara or anything else kĩrĩa ũngĩenda gwaka gũkũ bata nĩ ũikare ũkĩmenyaga thoko ĩrĩa nene mũno makĩria
ya area no iri ha kenda. It's like 5 minutes drive. That is it. Takatha tumahe namba cia thimu ni ndo wa mundu ngende gwitia mafui na ni wega tumere mugundu uyu kana project ino ina title deed na ni tayari iretwo Amani Gardens phase 1. Sawa sawa. Namba yako ya thimu ni 0798008008. That is 0798008008 kana 0710 55 08 95. Shokera ringi 0710 55 08 94. na thogora ucio twakuhe ni inclusive of title deed. Nduri kindu getio kurehwo mugunda ni free na ni o muthenya. Na title deed warikia kuriha within 60 working days twakuhe title deed yaku ukaigirira project ni wenge tukuhingura very soon. Okay. Riu ndaga ici urona haha ri ino ti airport. Ino ni mukawa wa kifahari. Urathunduka handu haha tondu ungiona handu hena ndege ithano ri na ti ndege nguru ni ndege ironeka ciena riri ri na ndeciria na imwe cio ni thondeke thiini uria mundu ari ikara ku akarira kuo na ni ndege theru koguo na njira nguhi ni mukawa wa kiriu ino ni njira mwe ya gukwira guku ri guku ti kundu gwa kawaida ni kundu gukura na njira nene na handu mamenye tu ndaruthiriria like 2 kilometers from here ni ukona kwina wikaro munene muno by the dikano wa noti no kairi gaka gatari gake nyumba nyingi 2 kilo actually ndo ukinya kilomita 2 tunona haha haria hena nyumba nyingi ugora kuma haria guthii uguo gucoka na kuu wothe ne gwake so no wega twiri andu atiriri ona guku turi party nyingi ni iria nyendie cienderio andu ingi muno turi kwina kambuni nyingi muno irendia guku andu acio mangingira muthe mambie gwaka including you muragura guku Njuga muda kwi baruthi nego wake handu hawe aragura guke wake ari angi moragia imahera ni manego wake mukoro majirani what is it rikoguo ngwicino wake na hau ari na jirani ukire hau kienda na niko kwirite onake ari maganguko among other people ungikira haha ri line ya thitima egereire haria ona ngwiciria ungirora wega no one gikingi ungikia ritho wega ni kuona gikingi gikirire na hau kaeria kau tutwana thiururuka nawe ri no ni na korea gakitwo and of course thoko ikire na hau kienda that is it na mai ndirakiona jirani ena mai haha mambo aho that is it no kugucia nginya site exactly na ninge woinge wa andu woka ri mai ni megukinya guku it is so easy tondu aikoro ni kuria ndio gatongora odi na ndina mai ma baibo ri that means oinge wa andu woka ri ona thitima ndo kiagite gukinya haha na eragucio just kindu 500 meters guka haha kioria mongigioka ndigugiuka kioria ndaka guku oi security yako ihana atia atiriri ukiamba kuri uhoro wa guthoma tondu riu no amenya security rabatara yambiririe na ciana cigithie cukuru tondu riri haria cukuru ni ho borithi ri kungi mwana agithie cukuru ri ndai na wasiwasi borithi ri o hau na kuma ha guthie borithi in fact ungire mundu da gutwara borithi ona no amake muno tweguthima kuru no anyita tondu haria mwana guthie cukuru ni ho borithi ri koguo gutwara mundu borithi guku ona ukiuga mbu ni ndete kuo as no ndacokia kiure giaku eure ino ni Amani Gardens phase 1 courtesy of company iriku Site Point Properties Limited. Yes. Rungu rwa CEO Rosemary na tucokerie ngatho ario the marikitie kuingira kundu guku na tumere ati Black November ni guthire rathira tigarite ndiko icio that is tigarite ndiko ithano by the Black November so aikoro ni ukwenda kuingira guku no enjoy offer ya Black November please ori utana twaririe kwa tukira 0798 008 008 0798 kana 0710 55 08 94. All right. Kana muke mutucerere ofisini ito Kiambu Road, Runda Mall, first floor. Okay. Wakinya hau ona no urie soja site point eko bagukurehe nginya office. Ruo soja na kuro kwa Rosemary, site point kwa Rosemary. Yes. Bagukurehe nginya office. That is good. Geti ni weria ne kuirige kwena jirani ndio niki guku gutari na riu kiria we ukurehe na jirani handite nginya marigo na mbembe koguo no ngioka ndukwaga mutungo eni koguo mundu renda kuigithia Kiambu County this is the time guku migunda ni kuhaicera haica we tuinuke no handu gwatuka
tuthie ndio kuona riu ni kumira riu tuthie nduma ndigatukore riu mwirari uguo niguo riumagira na alikia kuingira guko the very nice place. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.